Thutha wa gutungata bengi-ini ya Cooperative ari ta murugamiriri munene kwa ihinda ria makiria ya miaka 20, Dr Gedion Muriuki ni atugitwo ni University ya Cooperative na degree ya gikiro kia dagitari, agitamburwo ni utungata wake uria ucungiriirie gukura gwa bengi ino ikiro-ini itiganite. Kuringana na Mathabu maria maheanitwo ni bengi ino mwaka wa 2001 riria oereire matamu ma utongoria, yandikithirie hathara ya ciringi mbirioni 2.3 kuringithania na mwaka muthiru riria bengi ino yandikithirie baita ya ciringi mbirioni 16.5 ihinda-ini ria mieri 9 ya mwaka ucio. Utonga wa bengi ino uria ihinda-ini riri urugameire ciringi mbirioni 600 ukurite kuuma ciringi mbirioni 24 mwaka wa 2001, umithio uyu ugikuruhanio na mitaratara iria igathikitwo rungu rwa Dr Muriuki. Hamwe na ukuria ungi uria wonekanite ni gukura gwa kigina kiria kiheanagwo kirita ngombo kuuma ciringi mbirioni 15 mwaka wa 2001 nginyagia ciringi mbirioni 300 mwaka muhituku. Bengi ino ni yehotanire hindi ya king'uki kia murimu wa COVID-19 kiria kiaingirire bururi-ini mwaka wa 2020, amu ni yahotire kuheana mbeca cia dividends kuri aigithia ayo, na kigina kia muigana wa ciringi mbirioni 5.9 nicio ciaheanirwo, na uguo guteithiriria aingi a amemba aria mahutitio ni king'uki giki. Akiaria hindi ya gutugwo, Dr Muriuki augite umithio uyu wothe umanite na unyitaniri munene uria ukoretwo ho gatagati ka aruti wira na anyiti itemi angi. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wadurwa.